kunda muona. There are memories that I remember. Ngai amurathime uyu mwero atwe wa 2025 tutuike good stewards. Mathaa tuthire wega, migunda itu miuthire wega, maundu mothe maria Ngai ega moko-ini maitu tutikanariganirwe ni gutuika good stewards. No tuike one of the best year that we have lived. Thank you. Thank you so much. Tugateri no akigwa ndo atene guku na ngũciria mũtungatĩri wao nĩ akena mũno tondũ ndirĩ ndaheo marũa ma kũingatwo. Rĩu mathiaga handũ makaingatwo nĩ ndũĩte njĩtĩkĩte thĩinĩ wa kanitha ĩno. Thank you so much. He mũndũ ũngĩ nguonete mũtumia wa ndagĩtarĩ etagwo Lisa Ndere gũthoma na ithuĩ for a long time. Let's appreciate Lisa. No kĩageithanie. Lisa ũkogeithanie. It's a long time. Mũtumia arũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno mohiki gũkũ. Nĩ ũhoro wa ma. Na tũtimwĩrĩga. Atugeithie na atũgatũire kũ. Praise God. Praise God again. I'm blessed to be here today. I missed you so much, guys. I love this church a lot. And I'm happy to be here today. And I pray to God that my New Year resolution, si kukonda, ni kukuja church. Every Sunday, every fellowship on Wednesdays or Thursdays. To be together is a great thing. You feel the love. Amen. Thank you so much. Tumetoka Bali na tunaenda resolutions yake cia mwaka ũyũ ũgacokeria Ngaiga. Niĩ ndatũire kũu gwitũ Mũrang'a na twatũire kũu na baba na mami. Na ngĩtua kũinũka ranjũrie kawagĩcoka na ihenya atĩa. Twĩ kũu mami nĩ arwarire kidogo ndahotaga gũthiĩ kanitha. Ko nĩ aheagwo gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ kĩa andũ akũrũ. Na mũtungatĩri Chris nĩ wambire kũhe mami gĩathĩ kĩa andũ akũrũ arwara. Na ngĩmwa mami amake rĩu gĩathĩ kĩa andũ akũrũ nĩ ambia gũkĩheo. Ko mweri 20 something hau twagire gĩathĩ kĩa mwathani kĩa andũ akũrũ. Na mũtungatĩri arĩ kuo etagwo mũtungatĩri kwe kũu. Tukimwĩra tukona gũkũ agĩtũra kanitha yao nĩ yahĩnjire mũno tondũ andũ othe marĩ gĩcagi-inĩ mokire gũkũ Nairobi. Na ngĩrwo njĩra mũtungatĩri witũ atĩ etĩa kana akamana thara wene. Koguo akĩningĩria toka gũkũ twĩre andũ amwe othe maumĩte gĩcagi mainũke gĩcagi na makinya gĩcagi magathiĩ mathoma kanitha yao ya mũciĩ. Ta macokete mathitaje makathuga makĩkambĩ makaingĩra kanitha-inĩ. Ko twĩtĩkĩre tũingĩra kanitha-inĩ tuone kanitha ya gĩcagi. Na mũtungatĩri andũ makame mũno nĩguo manjĩrire ũkamarekera magacoka gĩcagi. Niĩ gwitũ nĩ Mũrang'a, kwa Jeff nĩ Kĩrũgoya, kwa Njomano nĩ Embu Mĩrũ. Koguo no igwe tũcoke gĩcagi. Then mũthenya ũcio ngĩrũgia mwaka ngĩtũmĩrwo basi haha ya Bible. Tondũ mũndũ ũrĩa andũmĩire gũkũ nĩ oka tũhunjie nake nĩ oke tũthome basi ĩno nake. Kindly come. Nĩgũtwĩkĩra basi ĩyo haha. Kindly come. Yeah, kindly come. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy 2025. Praise God. Praise God again. Icio citi thauti cia andũ monete mwaka mwerũ. Praise God. Niona niĩ ndiguga ta Lisa. Ndĩrera Ngai anyongerere mwaki wa kũmũgoca na kũmũkumia na kũmwenda mũno makĩria. Ĩno verse ndĩraona, I think a lot of the people here I shared with them because it was my verse for the new year. Na nĩngũthoma. Ona nguga, Reverend, even you I sent you. So it was Isaiah 43:18, which says, but the Lord says,
Do not cling to events of the past or dwell on what happened long ago. Watch for the new thing I'm going to do. It is happening already. You can see it now. I will make a road through the wilderness and give you streams of water there. That was my message for New Year, which I shared with quite a number of people. Na modo athome na akidere uhoro cio thiini wa ngoro yake, so that we start a new journey for the new year. Tondu Ngai ni aroka gwika undu mweru, ni aratugarurira muturire na ni tukuina rwimbo rweru. Hallelujah. Thank you. Leo fasi ne utongaragia go Chris Isaiah 43:18-19. Ati ni aguthia ka maundu mangi melu tumite kuraihu mutungatiri jamano akimwira tutigocoka kwaria uhoro ucio tumite kuria Gitungu uhoro wakwa kwa mabati tutigocoka kwaria ati tumite tugucora maundu ma mothe meru mekikite no muthe ndara kumwira ati itige turathire turatumana twacemania ni ikinyite Mombatha by yesterday me ni nakinyire Mombatha ite icio dra hope by end of this month tuko twekete guku iguru na turie kuria thi ko turakihoya ite icio ni nyingi turetirie ni ite 279 na tutikure ite icio ciayuka guku ikiagendu aguikaraga koguo ageni aitu matongoretwo ni tho wa munene mukae guku maingi muno tondu twamugeite cianyu so ite ni iroka na ni ikinyite ite icio twathire tukiria ndira twika mathabu macio na tukipledge kia twa pledge na ni tukostete ite icio riu ndirakihoya Kristiano ka undu wothe weranire uhoro wa ite icio tuhote kuhingia nigetha icio icoke kuririco tondu ingĩikara ũguo ikuhingwo kũrĩa airport-inĩ na ite icio ka kindu 4.5 million tukipledge about 3.1 million tukira kanitha nayo gatwongera kindu 1.4 million no pesa iria tuhotete kuruta tu ya Kristiano is nearly about 1.2 million so no tuona twina deficit nene muno ko nguhoya na January no ke mundu akuhota eranĩire alehe tuhote kuriha tau by tomorrow turabatarika kindu 2.7 million turihe nĩ icio ciambia ku process gukirio in the next 2 weeks igukorwo guku in the next 2 weeks tukorwo twaciĩkĩra turiganĩrwo ma turekĩrwo twerũ tau marĩa manene mekatia nĩ maroga happening now ko twahingũra kanitha ĩno na kĩndũ kĩega mũno na ite ingĩ njerũ ite 279 tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria na ũhoro ũcio ũhotekete nĩ ithuĩ wa Kristiano kanitha ĩno nĩ ĩmwe ngũrani mũno ĩno ndĩ yakwo nĩ politician ĩno ithuĩ tũwĩyakagĩra ko ngamũcokeria ngatho mũno ko ndamuhoera mwaka mwega guti mundu ukurwara guti mundu gutigana no gikeno na wika mauhiki kundu guku. God bless you and happy new year. Thank you chairman and happy new year to you. Dole mena gatho ukai nigetha tuhoe Ngai Thanksgiving na ihenya soka tucokerere dole mena gicunji gia 10 na mwaka mweru na pila magogona mangi mothe mundu akwenda kurutira Ngai katuhe rwimbo rukuhi andu acio magiokaga nyonete uria Ngai wikaga aria othe makwĩhokete igura magĩgonio na tha ciaku thengio Ngai ũrotugira niĩ nĩ nyonete uria Ngai wikaga aria othe makwĩhokete igura magĩgonio na tha ciaku thengio Ngai ũrotugira Ngai mũmaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotugira mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotugira Mami ukete, dengora
ciaku thengiũ Ngai ũrotugĩra ndacokia ngatho nyondo wako he mũciĩ thengiũ Ngai ũrotugĩra ndacokia ngatho nyondo wako he ciana thengiũ Ngai ũrotugĩra magitagĩre na mamenyagĩrĩre thengiũ Ngai ũrotugĩra nĩkĩo nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraga magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotugĩra. Kĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa ndathimi ciaku nyingĩ iria ũheaga andũ aku na iria Mwathani Ngai ũhete andũ aya moka mwaka ũkĩambĩrĩria na Sunday ĩno ya mbere mũno Ngai thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025 moka Mwathani Ngai nĩgetha matare ũteithio ũrĩa Mwathani ũmateithĩtie na irathimo iria Mwathani ũmanengerete magaya imwe Mwathani nĩgetha moke magũcokerie ngatho. Ani Mwathani Ngai ndahoera andũ aya kĩrathimo na mawĩra ma moko mao kĩrathimo Mwathani na nĩgetha magĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ wa 2025 Ngai makuone mawĩra-inĩ mao makiumagara Ngai na magĩcoka na ũrĩa wothe Mwathani Ngai mabangĩte gwĩka mwaka ũyũ ona mahoya Ngai maragũtegeire mwaka ũyũ Ngai nĩgetha ũmaigue na ũcokie ndarathima moko mao Mwathani marĩa marutaga wĩra na meciria mao Mwathani marĩa mabangaga mĩbango mĩingĩ na mũno mĩbango ĩrĩa Mwathani Ngai mabangĩte mwaka ũyũ Ngai ũroreke kinyanĩre na yagĩrĩre. Kĩrathime andũ aya kĩrathime bamĩrĩ ciao kĩrathime wĩra wa moko mao Ngai nĩndagũthaitha ndamahoera kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Gĩcunjĩ 10 na pila na mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ angĩenda gũka kana igongona nĩarehe mbere ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ wa moko makwa na ũregĩtũmi gĩgũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya Mwathani Ngai moka na gĩcunjĩ gĩa 10 na angĩ pila na angĩ Mwathani moka na magongona matiganĩte Ngai nĩgetha makũrutĩre. Aya Mwathani Ngai matinoka kwĩ mũndũ moka kũrĩ we Ngai nĩmatuĩka ehokeku na kĩrĩa Mwathani Ngai ũmahete. Arĩa Mwathani marehe haha mbere na arĩa Mwathani matũma na paybill othe Ngai no wamona tondũ Mwathani mũndũ angĩtuĩka mwĩhokeku harĩ we nawe Ngai nĩũtuĩkaga mwĩhokeku harĩ we. Ndahoya mwaka ũyũ na mweri wa Januari Ngai ũtuĩke mwĩhokeku kũrĩ andũ aya. Amwe nĩ arĩithi marathimĩre ũhiũ wao, amwe nĩ arĩmi marathimĩre mĩgũnda yao. Mwathani nĩ a biashara rathima biashara. Ndũkareke Mwathani ona rwĩmbo rũrĩa twanaina atĩ nĩ Januari Ngai aya maine tondũ Ngai ona Isaac ahandire kwĩna riũa na Ngai mwaka ũcio akĩgetha maita igana kwa igana. Rathima ona arĩa mandĩkĩtwo Ngai nĩndagũthaitha mareke Mwathani mwaka ũyũ na mweri ũyũ Ngai andũ aya magĩrĩrwo nĩ maũndũ mone Mwathani ũkĩrathima mawĩra ma moko mao na ũkĩhe mawĩra ma moko mao gwĩtĩkĩrĩka mũno tondũ Ngai nĩ mwaka wa kũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene na kũririkana Mwathani ũgĩka ũndũ mwerũ. Kĩoya andũ a Mwathani nĩndamarathima na rathima bamĩrĩ ciao na wĩra wa moko mao. Ngai meke wega nĩndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mawĩra manyu Ngai amagacĩrithie. Bamĩrĩ ya Mararo makĩharĩria. Kwaya gocai Ngai na rwĩmbo bamĩrĩ ya Mararo magĩũkaga nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Kwaya na ihenya.
Amen. What a prayer. What a prayer. Ngai ndakareke tume haha agikorwo Ngai ndegũtwarana na ithuĩ. Ngai ũcio mwainĩra arotwarana na ithuĩ ta kanitha mwaka ũyũ wa 2025. Tũrie family ya Francis nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na twĩharĩrie gũcokia ngatho hamwe nao tondũ marathimĩtwo
ona ithuĩ tũrĩ arathime maheka meme nĩgetha mwagwete kiugo and then we say a prayer. Mwathani agocwo. Nĩ gũcokeria Mwathani ngatho na kiumia gĩkĩ kĩa mbere Sunday ya mwaka mwerũ. Tũkĩambĩrĩria na kũmũcokeria ngatho no ũndũ wa ũtugi wake mwaka ũcio ũrahĩtũkire ona ũrarĩ mũritũ ũguo tũkona ũtugi wa Mwathani na makĩria igũrũ wa mwana witũ ũyũ Ann, ũyũ ti Ann, ni Dr. Ann. Nĩ rũgendo rũnene wa gĩthomo na Mwathani akamũtuga na ararĩkia na arahĩtũka na araigĩrwo thũmbĩ ya ũndagĩtarĩ na tũkona arĩ gĩtũmi kĩa igũrũ wa marĩa mangĩ mothe Mwathani atũrathimĩte namo. Tũke tũcokerie Ngai ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ gũkenera Ngai nĩ kuona riri wake na hinya wake. Andũ arĩa tũhoyaga nao rũcinĩ rwa Wednesday, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Karũgendo gaka tũthiĩte hamwe na inyuĩ tũkĩhoya Ngai ona gũgoka minister wĩtagwo Nakumicha akahinyĩrĩria mandagĩtarĩ tũkahoya eherio akeherio. Me, I know God does things. No ngĩhoya Mwathani kĩrĩa wamũhoya nĩ akũheaga. Rĩu nginya terms ciao iracokio atarĩ athiĩ internship. Tuonete Ngai. Tuonete Ngai. Rũgendo rwake rwa gũthoma ti rũhũthũ na nĩwe ũkũheana ti ithuĩ tũkũheana. No ona ithuĩ tũkoretwo tũgĩthoma nake. Ũngĩgakorwo na mwana ũrathoma kosi nditũ mũthomaga nake. Ũĩ gĩthomo kana ũtoĩ no nginya ũthiĩ thabarĩ ĩyo. No tuonete Ngai agĩtũkinyĩria atĩ mwana witũ nĩ tweroreire akĩigĩrĩrwo thũmbĩ na rĩu nĩ ndagĩtarĩ. And now she's called Dr. Faith Ann Nyagĩcũhĩ Mararo. Niĩ ndĩrero Ngai thengiũ. Thengiũ na nĩ ũndũ wa ũguo ndĩmuonete ngacũthĩrĩria kũmuona nĩ ũndũ wa anake aya atĩ nao no tũrĩrũgama haha twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kosi iria mareka atĩ no nĩ marĩ graduate na tũke haha kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũrathirire. Atĩ ũrarĩ mwaka mũritũ mũno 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 harĩ hakuhĩ mũndũ wothe biacara-inĩ, arĩa mandĩkĩtwo, kũrĩ andũ marandirĩithagio nginya mĩcara, kũrĩ andũ maratinagio ta ithuĩ andũ a thirikari tũraikaraga tũkaigua Ruto nĩ ang'ura, aikara ngaka wa ng'ura ingĩ. Rĩu ona ũrarĩhaga rũni ũkarigwo gũtigwo na kĩ. No nĩ tuonete Ngai agĩtũkinyĩria na tũhotete gwĩka maũndũ macio na kũrĩhĩra ciana ici cukuru na mwaka ũkarũga ũmwe wao arĩkĩtie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gũcokeria Ngai ngatho naguo nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ nĩ twaiguaga ta tũrĩ ahinyaru mũno no nĩ mũtuĩkĩte hinya witũ na mũgatuongerera hinya na tũkahota kũrũgama ta bamĩrĩ tuonete guoko kwa Ngai. Mwathani Ngai aromũrathima and we look forward to see God in many other things. Ũndũ ũrĩa ingĩra andũ a Ngai angĩkorwo hoyaga ũgacoka ũkageria ũndũ ũngĩ nĩgetha wone kĩu ũkũhoyaga, please tiga kuma mwaka ũyũ. Wahoya Ngai ũgetĩkia Ngai nĩ ekũ-provide without doubting. Na angĩkorwo rĩhoyaga Ngai ũgacoka ũkagĩa na mathangania tiga kũhoya. Ngai nĩ athũire andũ arĩa mamũhoyaga na magathangania. Mwana ũyũ atwĩria agatuĩka ndagĩtarĩ natharĩ. And now we are talking of a doctor. Ambĩrie kuga agatuĩka ndagĩtarĩ natharĩ and we have seen God. Ũrĩa ũngĩ nake hĩndĩ atuĩkaga number 41 out of 42. But today he is in Mangu High School. Koguo wera Ngai na nĩ atwĩraga we ona atuĩkĩte namba icio 42 atwĩra niĩ ngathomera Mangu. Niĩ ngathomera Mangu. How the grades changed from 41 out of 42 to 400 out of 500, we just saw God. Na wahoya Ngai nĩ ahea mũndũ kĩgua ahoya. Ithuĩ no tuge nĩ tuonete Ngai. Na Ngai amũrathime arĩa manatũnyitĩrĩra, Ngai aromwĩka wega. Thank you, Muno. Let the newest doctor in town say something. Daktari.
Me, I'm very excited. Rĩu ndĩkĩrĩ na ndagĩtarĩ. Na ndĩna homa ũmenye ũguo ndagĩtarĩ. Ũguo menyege ndawa iria ngũnyua haha. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ gũtĩĩka ndaigua ndĩkĩte mbere yanyu na mbere ya Ngai na nganyiha mũno. Nĩ ũndũ nderiragĩria na nĩ kĩroto kĩrakinyirie na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ona nĩ ndendaga nĩ nderĩte Ngai angĩgakinyanĩria nĩingĩenda kũrũgama. Ndirĩ ndarũgama mbere ya kanitha ngaruta ngatho nĩ ũndũ wakwa. Rĩmwe nĩ njũkaga ngaruta ngaturia maru no atĩ ngauga nĩ ngũruta wĩira wa Ngai ũrĩa njĩkĩire nĩ rĩa mbere na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ikĩrwo anangĩria na niĩ ũrĩa ndetigagĩra mũno ngĩanjia koci ĩno nĩ ndetigagĩra mũno ndikaharia aciari akwa. Ndetigagĩra mũno na ngĩra Ngai ndũkanareke gũgakinya atĩ he hĩndĩ makendia indo ciao nĩgetha mathomithie. Na Ngai nĩokire na njĩra ciake, gũtirĩ ndigwĩciria he indo mendetie, nĩ kuongerera na gwĩciria mongereire tondũ na in the course ya gũgĩthoma noguo twagĩthamĩire o gũkũ. Koguo nĩ tuonete guoko kwa Ngai akanyitĩrĩra, ihuhũkanio cioka nginya cia nganyiha mwĩrĩ, meciria magakorwo ndũrĩ na thayũ, no akandũĩrĩra. Gũtirĩ atĩ mũthenya ndanacoka na thutha kana ngacokera kĩgeranio kana ngeka atĩa. Aca nĩ anyitĩrĩire all through, ona rũgendo rwaraiha. Ndĩreraga Ngai delay is not denial. Na nĩ anyonetie nĩma atĩ delay is not denial. Mĩaka ĩrĩa thomete nĩ mĩingĩ no nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Thank you. Thank you so much. We'll get a song rwĩmbo hamwe nao nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nao na cokerie Ngai ngatho mũno. Kanitha witũ nĩ mũrathime mũno, twĩna andũ aingĩ mũno a biacara, twĩna andũ aingĩ mũno a jua kali, twĩna mawakiri, twĩna arimũ, twĩna arĩmi, twĩna mawĩra maingĩ mũno kanitha-inĩ na professions nyingĩ mũno, na ũmũthĩ Ngai nĩ atũrehera ndagĩtarĩ. Ithe Ngai ti mwega? Rĩu koguo reke tũcokie ngatho hamwe nao na twĩre Ngai nĩ wega tũkĩina rwĩmbo. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Ngai, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwendage na ngũigua. Niĩ nĩ ngwenda Ngai menyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩyo njĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩhaga marĩa nyugaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga naguo nĩwe waheire nĩwe ũkĩragia ũgĩtheria hinya waku ngĩtangatha we mũthenya ona ũtukũ ngĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga ũrĩ ũtheri na mũrĩtu ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũigua. Rĩu nĩruo rwĩmbo rwa Francis na mũtumia wake Mary na ciana ici ciao Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mweri 5 mweri wa Januari mwaka wa 2025
Oria mwathani Ngai marathurire na marona nĩ wega mwathani moke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha Ngai moke maine ũhoro wa wega waku na wendo waku. Rĩrĩa mwathani mũirĩtu aciarirwo Dr. Faith na akiuga akĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, ũndũ ũcio mwathani Ngai nĩ ũngĩonekire tarĩ ũrĩa Jusufu augire nĩ agatuĩka mũthamaki, na hihi woneke ũndũ ũcio Ngai to takahinga. No Ngai no arekire ndagĩtarĩ athome, agĩthiĩ nursery, agĩthiĩ primary, agĩthiĩ secondary, na rĩu Ngai ararĩ university, na rĩu Ngai nĩ ũramũteithirie mĩaka ĩyo mĩingĩ na gĩthomo kĩnene mũno. Ngai na kwaga gũkoma wega na assignments na mbeca nyingĩ mũno mwathani iria cirendekanaga nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake. No twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na Dr. Faith arĩkĩtie gũthoma Ngai na aka-graduate. Ngai ndũrĩ mwega, Ngai ndũrĩ mwĩhokeku. We Ngai gũkwĩhoka ti ta kwĩhoka mũndũ, we Ngai gũkwenda ti ta kwenda mũndũ wa thĩ, we Ngai gũgweterera tiga gweterera andũ Ngai arĩa maugaga nĩ megũka Ngai na magatĩra. Thengio mũno mwathani, thengio nĩ hau wakinyia family ĩno ya Francis, thengio nĩ hau wakinyia Dr. Faith Ngai, thengio nĩ kũmũteithia na kũmũmenyerera na gũkorwo hamwe nake mwathani Ngai agĩthoma. Thengio nĩ kũmwehereria distractions iria Ngai ciũkaga rĩrĩa mũndũ arathoma, ona aciari mena wendo mwana akarega gũthoma. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũheana mbeca, tondũ mwathani mwana no wende gũthoma no aciari mage hinya na mage ũhoti, no aya Ngai nĩ ũmekĩte wega. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, na thengio mwathani nĩ ũndũ wa anake ayao, nao mwathani magĩthiĩ na mbere na gũthoma. Ngai heana no mateithie, na tondũ rĩu mũciĩ nĩ wagĩa na ndagĩtarĩ na nĩ atuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ anake aya, onao Ngai ũromakinyia harĩa mendaga gũkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na rĩu mwathani Francis na family yake marauga atĩrĩrĩ Ngai matingĩhota gũgũcokeria wega waku. Marora mũciĩ wao makona wega waku, marora ndagĩtarĩ Faith makona wega waku, marora anake ao makona wega waku, marora ũrĩa mokire gũkũ mũgumo makona wega waku, marora harĩa marutĩte Ngai na harĩa makinyĩtie na harĩa ũramatwara tondũ we wĩ Ngai. Ngai makona wega waku, matingĩhota gũgũcokeria wega waku, no nĩ makũhoya Ngai ũtũme family ĩno ya Francis matũre makwendete na makũiguaga. Amũkĩra ngatho ciao nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgũthoma thaburi ya 103, Psalms 103. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩ we ũhonokagĩria waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio kahonio. O we mũkũri muoyo waku harĩ irĩma rĩa gĩkuũ, onawe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na ma matha maigũ, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega, wĩthĩ waku ũkĩakĩanaga ta wa nderi. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku Francis na family yake, aya me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa St. Peters, moka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o, na mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũteithia mũirĩtu wao gwĩtwo Faith agathoma rĩu agakinya gwĩtwo Dr. Faith. No twahoera mũirĩtu Mwathani gũthiĩ na mbere, Ngai ũmũhe gwĩtĩkĩrĩka kũnene mũno, na Ngai ũmũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ mũno ya mawĩra, ona akorwo ĩ mĩingĩ mũno Mwathani akarigwo nĩ ũrĩkũ ekuoya na nĩ ũrĩkũ atekuoya nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũkũmũrathima. Rĩu Mwathani hamwe na andũ aya a family makĩerũhia wĩheani wao kũrĩ we, ndahoya Ngai ũmamũkĩre na ũmamũre na ũmahake ũhako waku wa mwanya wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe Mwathani, kũrĩ kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire, family ya Francis magocithagie rĩtwa rĩaku rĩamũre, marathimage makiumagara na magĩcoka Ngai kuma rĩu nginya tene na tene. Francis na nyũmba yaku mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani,
maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Ngai. Nĩndamwarĩria kĩrathimo ta family, nĩndarĩria ndagĩtarĩ kĩrathimo o hamwe na ariũ a nyina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiũĩ ingiuga atĩa, ndiũĩ ingiuga atĩa mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, nawe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, nawe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Jesũ nĩũndirĩire gĩthithi gĩaku, Jesũ nĩũndirĩire gĩthithi gĩaku. Amen. Hena andũ morĩtie mamũkĩrwo, nĩngũmoria angĩkorwo ũkoretwo ũgĩũka kanitha ũyũ na ndũrĩ wamũkĩrwo, ona korwo ũkire ũmũthĩ na nĩwaigua kanitha ũcio nĩguo kwenda ũtuĩke kanitha waku mwaka ũyũ na mĩaka yothe, ũka nĩgetha ngwamũkĩre. Tũgĩkaga ũguo na mũtumia wa mũtungatĩri maitũ witũ, maitũ wa Archdeacon wa Kĩgondu, maitũ wera andũ aya mũkomere happy new year. Thank you so much. Twĩna mũtumia wakwa nyina wa Wangarĩ, rũgama wĩre andũ a happy new year. Na mũtungatĩri Jamano mũrata wakwa mũno nĩ akĩnyitirwo ũgeni, karibu sana mchungaji, happy new year. Ngai atũrathime. Nĩ acio mekwamũkagĩrwo na ihenya, ĩkorwo ndũrĩ wamũkĩrwo tikũheana mweke wa kwaria nĩ ũndũ wa mahinda. Ũka ĩkorwo ndũrĩ wamũkĩrwo, Kai atongoria matũra nĩ mekũmuona, mũgũcemania nao thutha ũyũ harĩa boardroom hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai angĩgatũhe mweke. Wangũgĩ ũgĩũke na itha wa Ngũgĩ ongorwe gũkũ tũmwamũkĩre, nĩtũikarĩtie mũno ũhoro ũyũ, tũmwamũkĩre rekai tũma appreciate kwambĩrĩria mwaka na andũ mekwamũkĩrwo nĩ Ngai. Tũriai maru na Ngai amũrathime. Ngai mwene hinya wothe nĩtwagũcokeria ngatho mwaka ũkĩambĩrĩria Ngai kũrehe andũ aya othe kanitha-inĩ waku, na nĩgetha Mwathani Ngai meturanĩre hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ wa St. Peter's Kiuliva. Na rĩu nĩ andũ aya Mwathani, na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai aya yothe nĩndamamũkĩra, na nĩgetha Mwathani magĩtungata kanitha ũyũ na ikundi-inĩ na matũũra-inĩ marĩa Mwathani Ngai ũmaigĩte na kũrĩa Mwathani maikaraga. Ngai andũ amegĩre na kĩrathimo gĩaku kĩnene. Ngai nĩtwetereire mũno mwaka ũyũ, toguo chairman ahoya nĩthiĩ ũkĩrehaga andũ aingĩ mũno Ngai, nĩgetha ona itĩ icio Mwathani Ngai watũhe na ũgũtũhe, Ngai cigĩe na andũ aingĩ Mwathani Ngai agũikaragĩra. Na to Ngai nĩwambĩrĩria na aya, Ngai nĩtwagũcokeria ngatho. Kĩrathime andũ aya kũhĩtũkĩra kũrĩ o Mwathani, ona ũrehe angĩ aingĩ, na wa Mwathani meyonere kĩrathimo gĩaku me kanitha-inĩ wa St. Peter's. Nĩtwamamũkĩra na twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ Chris Mungai, handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ, Right Reverend Canon Charles Muturi, nĩndamwamũkĩra kanitha-inĩ wa Kiuliva na matũũra-inĩ maitũ mothe, Jerusalem, Galili, Kana na Berea, na ikundi-inĩ cia kanitha ũyũ ciothe, kũrĩa Ngai ekũmũteithia mũmũtungate ta gũtungata Ngai, ta gũtungata mũndũ. Na ndamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega, matire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndauga Baba nĩ wega, ndauga Baba nĩ wega, matire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya.
Mũrĩega kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩrakenera Ngai ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ ona kũhe mwaka ũyũ wa 2025 na ngamũria he hinya na wisdom ya kũruta wĩra wake, be it in the church, be it in the family, be it at my place of work. Ũrĩa ndĩrutaga wĩra Ngai onekage thĩinĩ wakwa. Maya nĩmo maũndũ marĩa manini twĩnamo. Twĩna mahoya ma Shilo, mahoya marĩa tũthiaga Shilo marathio Mount Longonot mweri 25 January 2025 at 8 a.m. na charges nĩ 300 nĩ Diocese of Mount Kenya South. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ gĩgĩkĩrwo harĩa nĩgetha mũkĩone nĩgetha mũhote gũthoma na kũrũmĩrĩra. Fellowship ya atumia nĩ gũthiĩ na mbere mwaka ũyũ torĩa kũrarĩ mwaka ũcio ũrahĩtũkire mũthenya wa wetatũ 6:30 to 7:30 a.m. na 9 to 10 a.m. Nayo senior citizen no ĩgũthiĩ na mbere kumagia wiki ĩno kuma thaa 4 kinyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Hour of Power no ĩrathiĩ na mbere Friday kĩroko kuma 6:30 to 7:30 a.m. Otoguo twamenyithio ũhoro wa itĩ kũrĩa igũrũ nĩ gũgũthakara ota gũkũ thĩ. Ona ni ndĩmwĩhoe arĩa mũtarutĩte kĩgĩna kĩanyu kĩrĩa mweranĩire, rutai wiki ĩno na nĩgetha tũgĩikarĩra itĩ icio tũikarĩre citarĩ na thirĩ, tũhũthĩrie Mr. Kafaya mũrigo tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ Mombasa na cleared ndararara toro tondũ araigua wĩ mũrigo na nĩwe wathire China na akĩrehe. Rekei twĩtĩkĩre kũruta indo citũ nĩgetha ahũthĩrwo nĩ mũrigo ũcio na nĩgetha tũkene ithuothe hĩndĩ ĩrĩa tũkuona kanitha witũ wĩ mũthaka. Ngĩrĩkia, atumia arĩa marenda kwamũrwo majoin Mothers Union nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ chairĩndĩ atigĩtio Sunday 2 tu ambĩrĩrie kũrutana. Koguo angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie andĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩgetha mũthome mwĩ hamwe. Ngai amũrathime na amũhe 2025 ĩiyũrĩte thayũ ona maũndũ mega. Thank you muno Mrs. Mungai. Happy New Year also to you. Tuheo rwĩmbo rũmwe rwa kũgoca nĩ praise team. Rwĩmbo rũmwe rwa kũgoca nĩ praise team. Tũigue kiugo kĩa Ngai na ndagĩka iria Ngai agũtũhe na tũgĩcoke tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa maathani. Tusimame tafadhali. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, rore Ngai ũrĩa na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Na niĩ nĩnjũĩ nĩwe Ngai, nũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinagio nĩ maũndũ, kanua kaguo nyorio nĩmo. Tũikanagĩire nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamũire mĩhatĩte mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ninagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, nũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinagio nĩ maũndũ, kanua kaguo nyorio nĩmo. Tũikanagĩire nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Thank you muno Ngai. 2024 ũrarĩ Ngai na rĩu Ngai watũrehe 2025 we ũrĩ o Ngai na Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ. Ngĩmũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe Sunday ĩno ya mbere ya kwambĩrĩria mweri na kwambĩrĩria mwaka. Ngai thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, aria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karaithi na andũ a Ngai ndĩmwĩraga kaingĩ mũndũ mwega ndageithagio rĩmwe, na rĩu no ngwenda kũmũgeithia. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Ngwenda gũthiĩ na ihenya kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda, na rũcinĩ nĩ tũkũririkanaga na andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ
ndũmĩrĩri ya mwaka ũrĩa wahĩtũkire ya 2024, Ngai atwĩrire mwaka ũcio nĩ mwaka wa Caleb option. Na twathomaga harĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua na Caleb merire andũ a Isiraeli, tigai gwĩtigĩra na tigai kũmaka, nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkwĩgwatĩra bũrũri ũcio. Mwaka ũyũ ithuĩ ta diocese ya Mount Kenya South tũrauga nĩ mwaka wa move on. Era ũcio mũriganĩtie move on. Kuma thĩinĩ wa Thama 14 na kamũhari ga 15 Trevor, Ngai akĩra Musa mbere yao kwarĩ iria inene mũno na thutha wao kwarĩ na thũ ciokaga, no akĩra Musa nĩkĩ ũrangaĩra, thiĩi na mbere. Na koguo mwaka ũyũ mũndũ wa Ngai nĩ mwaka wa gũthiĩ kĩ na mbere, na noguo twerwo tũtigaikare maũndũ-inĩ ma kĩ ma tene. Maũndũ marĩa ma tene mahĩtũkĩte, maũndũ macio nĩ mathirĩte, no mwaka wa gũcokanĩrĩrio, na no mwaka wa gũkũra, no mwaka wa kwararamio. Na niĩ ngwenda mũno kũregera hau ha kwararamio kana kwararamĩrio, a year of divine expansion, a year of divine growth. Na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 54, na nĩ tũthomeirwo wega mũno, mũndũ ũgwĩtwo Isaiah akĩarĩria andũ a Isiraeli, na rĩarĩ ihinda rĩarĩ iritũ mũno kũrĩ andũ aya, tondũ andũ aya o hĩndĩ ĩyo makoretwo marĩ o bũrũri-inĩ wa Babylon manyitĩtwo mĩgwate, na andũ aya rĩu Ngai nĩaharagĩria maume bũrũri wa Babylon. Na mũndũ ũgwĩtwo Isaiah aringithanirie ũhoro wa andũ aya na ũrĩa makoretwo Babylon, na mathĩna maingĩ makoretwo namo, na moritũ maingĩ makoretwo makĩgerera, akĩmaringithania na mũtumia thata, mũtumia ũtarĩ na mwana. Na arora andũ acio tondũ nĩmeherete magathiĩ bũrũri wa Babylon, makoneka ta mũtumia ũtarĩ na mwana ũrĩa aconokaga, ta mũtumia ũtarĩ na mwana ũrĩa athekagĩrĩrwo, ta mũtumia ũtarĩ na mwana ũrĩa akoragwo na thoni, ta mũtumia ũtarĩ na mwana ũrĩa onekaga mũtiganĩrie. Noguo nĩguo andũ a Isiraeli marorwo monagwo. No thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa 54 ĩrĩa ĩrehaga mwĩhoko mũnene mũno na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kũrĩ andũ a Isiraeli, aya monekaga tarĩ mũtumia ũtetwo nĩ mũthuri na ndarĩ na ciana, mũndũ ũgwĩtwo Isaiah akĩambĩrĩria na kũmera, rĩu gĩkenerũrũkei, rĩu gĩcanjamũkei, rĩu gĩkorwo ina gĩkeno, tondũ Ngai nĩamũririkanĩte. Praise be to God. Na akĩmaharĩria nĩgetha macokie bũrũri wao, ambĩrĩirie na kũmera, now shout for joy, rĩu kenai mũno, tondũ Ngai nĩamũririkanĩte. Na agĩthiĩ na mbere mũhari wa kerĩ akĩmera atĩrĩrĩ, araramiai hema cianyu, enlarge your tents, araramiai, mwĩyararamĩriei handũ ha hema yanyu, na mũtambũrũkithie matama na cikaro cianyu marĩa macunjurĩte. Mũrona rĩu aya nĩ andũ me thĩna-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũraringithanio na mũtumia ũtigĩtwo, mũndũ thata, maũndũ make makoretwo marũgamĩte, maũndũ make makoretwo matarĩ mega, maũndũ make makoretwo matarĩ na maciaro, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No rĩu nĩerwo nĩ Ngai, rĩu wĩmũririkane, rĩu wĩyararamĩrie hema ciaku. In other words, God was telling Isaiah, amere atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ya kwararamio nĩ yakinya, rĩu hĩndĩ ya gũthiĩ na mbere nĩ yakinya, rĩu hĩndĩ ya kũgĩa na gũkũra nĩ yakinya. It was a time of expansion. Bwana asifiwe. Rĩarĩ ihinda rĩa kwararamĩrio maũndũ. Nĩ njũĩ ndĩrarĩria andũ, toguo kwerwo haha, mwaka ũcio ũrathirire, maũndũ maingĩ mũno matanathiĩ wega. Nĩ njũĩ ndĩrarĩria andũ, mũndũ angĩrora maũndũ make one ta marathatire, tondũ warora wĩra gũtirĩ na maciaro wĩra ũrarehire, warora mũciĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ mũrahotire gwĩka, warora maũndũ maku maingĩ they were barren,
mahana mutumia ucio thata ucio taragia ciana. No nĩ ngwenda ngwĩre mũndũ wa Ngai, by the authority of the word of God, Ngai no egũkwararamia mwaka ũyũ. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, Ngai no egũkwararamia mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ. Onokorwo maũndũ matinathiĩ ũrĩa ũrendaga na matinaikara ũrĩa ũrendaga, mwaka ũcio ũrathirire, Ngai no egũkwararamia mwaka ũyũ. Gĩa na wĩtĩkio na wĩhoke Ngai, na ũmenye rĩu nĩ gũthiĩ mbere. It's a near of moving on, for God will give you a divine expansion. Amen. Niĩ gwakwa nginya nĩ ndĩharĩirie tondũ Ngai aratwĩrire nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũtwararamia. Ndĩrenda gwaka ngaraji ĩngĩ tondũ Ngai araugire nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũtwararamia. Ona bengi nĩ ndĩrahingũra KCB tondũ ndĩrarĩ Dimkes na Family Bank tondũ Ngai nĩ egwĩka atĩa? Tondũ Ngai nĩ egũtwararamia. Praise be to God. Nĩwetĩkia na niĩ Ngai nĩ egũtwararamia? Ndũkĩhũrĩre Ngai rũhĩ. Ngai nĩ egũtwararamia. Maũndũ manini ndĩkie namo nĩ ũndũ wa mahinda. Ona Ngai agĩtwararamagia marĩa no mũhaka twĩke, marĩa no mũhaka wĩke. Ũndũ wa mbere no nginya ũtue matua marĩa magĩrĩire. Tara ũcio mũriganĩtie, tua matua marĩa magĩrĩire. Nĩ ũndũ wa kũremwo kuuga ũũ na Gĩkũyũ, no tugaga atĩrĩ, decision decide destiny. Decisions decide destiny. Ũrĩa maũndũ ma mũndũ maikaraga nĩ ũndũ wa matua marĩa atuaga. Mwanake ũrĩa worĩte, maũndũ marĩa mothe agereire nĩ ũndũ wa matua marĩa atuĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Saũlũ, ũrĩa waiguire no ekũruta igongona, ona akanĩtio nĩ Ngai, aregirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa matua marĩa atuĩte. Na rũciũ rwa mũndũ rũtiagĩraga nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte. Rũciũ rwa mũndũ rũtiagĩraga nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa nayo. Rũciũ rwa mũndũ rũtiagĩraga nĩ ũndũ wa taitũ. Rũciũ rwa mũndũ rũtiagĩraga nĩ ũndũ wa kũrĩa ahikĩte. Rũciũ rwa mũndũ rwagĩraga na rũgathakara nĩ ũndũ wa matua marĩa akaga atĩa? Atuaga. For decisions decide your destiny. Amen. Taringaringa ũcio mũriganĩtie, mwĩre matua ũrĩa rũciũ gũgaikara na ũrĩa mwaka ũyũ ũgũkorwo nĩ matua marĩa ũgwĩka atĩa? Na mũtikaigagĩrĩre Ngai. Nĩ rĩmwe andũ nĩmaigagĩra atĩ Ngai nĩ arendaga. Rĩmwe nĩ matua marĩa wĩkaga atĩa? Wathi na mbere na gwĩka ũrĩa Ngai atarenda, we nĩwe wathura gwĩka ũndũ ũrĩkũ? Ũcio wathura gũkoma, ũkĩragio nĩ baby top mena tea master, we koma. No nĩ matua marĩa weka atĩa? Rĩu we othure kana nĩ ũgũkĩra kana nĩ ũgũkoma kana nĩ ũkũruta wĩra kana ndũgwĩka atĩa? We matua marĩa ũgũtua mwaka ũyũ nĩ mekuga ũrĩa rũciũ rwaku rũgakorwo. Mũthuri ũrĩa ũgũtua gũikara mwaka ũyũ nĩguo gũkuga ũrĩa mũciĩ waku ũgwĩka atĩa? Atinda ũkĩigĩrĩra Ngai na ngoma. Nĩ mũigagĩrĩra ngoma mũno, atĩ nĩ ngoma ũrahĩngĩcire. Angĩkorwo nĩ ũrarĩire school fees ti ngoma, nĩ ũrarĩire kĩ? Koguo ndũgakũme ngoma rũciũ. Matua marĩa tũtuaga mũndũ wa Ngai, ona amwe tũhana ũguo tũhana ũmũthĩ nĩ ũndũ wa matua marĩa twekire atĩa? Twatuire. Matua marĩa twatuire. Amwe haha mangĩragĩikara State House nĩo mangĩrera Ruto hau ndũrathiĩ wega. Amwe haha mangĩkĩrĩa hunjia nene mũno haha mangĩkĩrĩa hunjia nene mũno, rĩu mangĩthiĩte ta Kĩengei haha. No matua marĩa tũtuaga nĩmo maugaga ũrĩa tũgũikara, kana nĩ gũkwagĩra, kana nĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ maũndũ, kana tũtikwagĩrĩrwo. Number 2, no nginya mwaka ũyũ nĩgetha Ngai akwararamie wĩke maũndũ na njĩra ĩtiganĩte. Gwĩka maũndũ na njĩra ĩkĩte atĩa? Na ndĩramũhunjĩirie mwaka ũgĩthiĩ gũthira kuma comfort zone. Andũ arĩa maugaga o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, noguo gũtariĩ rĩu na noguo gũtariĩ nginya tene. No nginya wĩke maũndũ na njĩra ĩkĩte atĩa? Tiganĩte. Angĩkorwo ũringaringĩte mũrango mĩaka 3 na ndũnahingũka, ndwĩhagũre, nĩ hatirĩ na mũrango ũngĩ ũringaringe ũcio kĩ? Angĩkorwo ũrĩithĩtie ngũkũ mĩaka 10 na ndũrĩ wona baita, tiga kũrĩithia ngũkũ, rĩithia kĩ? Mrs. Mũngai arauga ũrĩithie ngũrwe. You must do things differently. Mũndũ ũgwĩtwo Zakayo, korwo wathire ta andũ arĩa angĩ atĩ nĩgetha one Jesũ mũkuhĩ, ndangĩonire Jesũ. He had to do it differently.
akimenya niĩ no kuhĩ wakwa tondũ nĩ ndĩrenda kuona Jesu no ngarũrĩire ndingĩka ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka ndingĩtembea ũrĩa andũ arĩa angĩ maratembea tondũ ndĩ mũkuhĩ no nginya njĩke maũndũ na ũtiganu na ngũrani haice mũtĩ nĩgetha nyone Jesu no ngoro rutwo araugire rĩu ona twamwĩta Kasongo nĩ amenyerete ona twamwĩta Zakayo no ekĩte atĩ kero ũcio mũriganĩtie atanariganĩrwo do things differently tiga gwĩkaga maũndũ o ũrĩa wekire atĩa o ũrĩa waneka noguo ũrenda gwĩka mwaka ũyũ tondũ ũngĩka maũndũ o ũrĩa wĩkaga o result iria wonaga no cio kuona ona kanitha rĩmwe cenjagia harĩa wĩikaraga tondũ ndĩrakena mũno nĩ kabaya cenjagia kanitha harĩa wĩkaga atĩa wĩigue naho harĩa rĩu kĩhunjio wĩ harĩa wĩigue ũrĩa kĩngĩũka tokorwo ũregaga kũhonoka nĩ gũikara handũ hamwe tondũ waikarire harĩa noho wĩikarĩte nginya andũ magĩtwo mahonoke ndũnyitaga wega andũ nĩ maretwo ũkahĩtũkwo nĩ kũhonoka no nginya twĩke maũndũ na njĩra ĩkĩte atĩa ona kanitha no nginya twĩke maũndũ na njĩra ĩtiganĩte tondũ it's an year of divine expansion. Praise be to God. Ũndũ wa gatatũ no nginya na nĩ ndari gĩthũngũ mũno mũndekere ũmũthĩ tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo strategic relationships. No nginya ũmenye gũikarania na andũ no nginya ũmenye kwaria na andũ no nginya ũmenye kwĩra andũ ũrĩa wĩkaga nao magakwĩra ũrĩa mekaga no nginya wĩikaranie na andũ wega. Mũndũ ũgwĩtwo Musa thĩinĩ wa Bible arĩ mũtongoria mwega mũno Moses no Musa ndahotaga kwaria wega na koguo Musa oire mũndũ ũgwĩtwo Aaron tondũ Aaron nake ndarĩ mũtongoria mwega no nĩ ahotaga kwaria wega mũno eloquence nĩ ahotaga kwaria wega mũno na andũ makaigua ũrĩa Aaron arauga. Koguo Musa nĩ abataraga Aaron nake Aaron ndarĩ mũtongoria mwega nĩ abataraga Musa. You need people. Amen. Andũ no nginya magĩe na strategic relationship. Tugaga atĩrĩrĩ in social capital investment ũrĩa we andũ arĩa ũceraga gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ your net worth is determined by your network. Ndirari gĩthũngũ kĩaga andũ a Ngai your network determines your net worth. Niĩ no njage gũkũhe mbia no ngũhe idea. Amen. No ũkorwo mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake kanitha ũtũraga ũthĩnagio nĩ kaũndũ ũtũraga ũnyitagwo nĩ KRA no ndũĩ mũndũ ũcio tondũ ndũmũgeithagia tiga mũtungatĩri igei na irwĩmbo geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete ona ndũmwĩre ona rĩu gũkĩra andũ maikaranĩtie kanitha ũyũ matirĩ maramenya na nginya rĩtwa ndũĩ wĩikaranirie nao na rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna idea ĩrĩa ũrenda nĩ mũndũ ũngĩgũteithia kaũndũ karĩa ũrenda tondũ we ndũngĩkorwo na monopoly ya no ndũngĩmenya maũndũ mothe nĩ ũrabatara mũndũ ũcio ũngĩ. Mwaka ũyũ gĩa na relationship na andũ. Praise be to God. Ona mũgĩthiĩ ngari-inĩ geithia mũndũ kana ũkĩgeithia mũndũ nĩ ũru kwanja inyuĩ airĩtu mũgeithania na anake ona mũndũ tarĩ mwanake ũkeka atĩa ndũngĩmenya niĩ mũtumia ũyũ wakwa tondũ ndirĩ ndaruta wĩra ũcio mathaa nĩ mathire niĩ ndamũgeithirie tũthiĩte conference ndi ndaruta wĩra ũcio Dave one kũrĩa andũ macemanagia twĩna Captain Elijah agĩtwĩra tũgateithie gũkera mboga twarĩ anake erĩ na akĩrehe airĩtu igana na ndĩ mũndũ mũgĩ ngĩra mwanake ũrĩa twarĩ nake reke tũgayane andũ aigana we ũthiĩ na madam ũyũ na niĩ na madam ũrĩkũ ndaumire na namba hau strategic na kuma hau the rest is history. No nginya ũikarage na andũ wega no kageithia andũ no gaikarania wakana na nĩ mwega mũno mwaka ũyũ nĩgetha ũthiĩ na mbere na wararamie maũndũ maku no nginya wĩhoke Ngai. Psalms 46 and verse number 10 yugaga wĩhande oro ũguo kira oro ũguo na nĩ ũkuona ũhotani wa Jehova. Thiura kwĩhoka Ngai mwaka ũyũ tũtirauga atĩ maũndũ megũkorwo meigana kwa igana rĩmwe nĩ kũrĩritũhaga rĩmwe nĩ ũrĩaga kuona baita ĩrĩa ũrendaga rĩmwe maũndũ maku nĩ marĩaga gũthiĩ ũrĩa ũgũbangĩte no maũndũ-inĩ macio mothe ndũkanage kwĩhoka Ngai. Though some trust in chariots others in horses but for us we trust in the name of the Lord. Tura kwĩhoka Ngai wĩhokage Ngai rũcinĩ
wihoka Ngai thaa thita kwihoka Ngai hwaini taririkana ithaburi ya Daudi ndari munini no riu ndi mukuru no ndiri ndona mwihoki Ngai atiganeirio kana mbeu yake kahoyagirwo gya kuria. Tell your neighbor wihoke Ngai mwaka uyu. No ndo wa muico gya na ngwataniro na Ngai. Ngai ni ari bata muno na guturathima. Ngai ni ari bata muno na ihiko citu. Ngai ni ari bata muno na maundu maitu. Ngai ni ari bata muno na tumutungate. Ni akenaga muno ni maundu macio mothe. No undu uria munene Ngai e bata muno naguo ni ngoro yaku. God is interested. His priority is your heart, your relationship with God. Kugia na ngwataniro na Ngai mwaka uyu, kuhonokio ni Mwathani, gutwarana na Ngai ni gugutuma na ni gukuonania kana mwaka uyu ni uguthie mbere, maundu maku ni mekwararama, wagia na very intimate relationship with God. Mahinda to ni mathira ndimuringiririe. Mwaka uyu ni mwaka wa kwararamirio maundu ni Ngai. Mwaka uyu ni mwaka wa uhotani, ni mwaka wa gucokaniririo, ni mwaka wa guthie mbere. Amen. As a diocese tuthie mbere, ta family tuthie mbere, ta kanitha tuthie mbere. No maundu mau mothe matingihotekeka angĩkorwo ndũgũtua matua maria magĩrĩire, angĩkorwo gwĩka maũndũ o ũrĩa waneka ndũkũgarũrĩra, angĩkorwo ndũkũgĩa na relationships njega, angĩkorwo ndũkwĩhoka Ngai, na angĩkorwo ndũkwĩiguithania na Mwathani, na ũmũhe ngoro yaku atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku. Ngai amũrathime na amũhe mwaka wĩna divine expansion. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Okinyane
indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we ithe witũ wa igũrũ. Ici nĩ imwe iria Ngai ũtũrathimĩte nacio mawĩra-inĩ maitũ Mwathani nĩ ũtũrathimĩte, na nĩkĩo twoka na gĩcunjĩ gĩkĩ ithe witũ wa igũrũ kĩa mũhothi wa kwĩyendera. Ngai ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra, na nĩgetha Mwathani ũrĩtherie na rĩhote gũtheremia injiri ya kanitha ĩno ithe witũ wa igũrũ, na maũndũ marĩa mangĩ marĩbatarania nĩ tondũ wa ũtheremu wa kanitha waku. Twacokia ngatho mũno, ona rĩu Mwathani tũkwĩhokete tũkiumagara, wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ o mũndũ na rita rĩake Ngai. Ona arĩa matauma Mwathani ĩtĩkĩra ona ũkũmarathima, na nĩgetha monage cia kwĩteithia Mwathani ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku. Thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Raithi inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, na mũrũmagĩrĩre maathani ma Ngai na mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti na theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu, mũtũrĩtie andũ na ũhoreri. Twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe, thutha wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, na twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩgĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Thaa itũ iyũrwo nĩ tha mũno, kirĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na ĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre, tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩ we na mamwĩhokete nĩ magakirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria Ngai, na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na akamũkinya mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thikĩrĩria iciugo cia kũhorera nĩ iria mũhonokia witũ ekwĩra arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anagu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe amwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Mwĩrĩ wake mũrathime, nayo thakame yake ndathime mũno Mwathani, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera kĩai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũrĩra rĩothe mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩnengera arutwo ake akĩmera nyuanĩrai ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wa mehia manyu na mehia ma thĩ yothe, ĩkagai ũrĩra rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. We mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩohi turĩa ũtheri ĩkwenda rĩtongorie. Thengiũ mũno kwa yo tũgĩthiaga na mbere na harĩa othe mamũkagĩra. Karibuni kwa meza ya Bwana. Kusagia Jesu, kusia mũno, nĩũnyendete na wendo waku, nĩ mũndũ mwĩyandĩithagia, nĩguo kwĩyandĩkia ta wendo.
Geithia gũgwĩtĩkia tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, na tũraithie tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Ũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmuona rĩngĩ, andũ aingĩ mũno twĩrĩgaine last year, na nĩ ndakena mũno. Thengiũ kwĩ Ngai arĩa marathire thigũkũ na marathiĩ thabarĩ, na Ngai aramatwara wega na aramacokia wega. Ngai nĩ atũrathimĩte mũno ta kanitha, na ithuothe tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na ihinda rĩa gũcokia ngatho ta ũrĩa twambagĩrĩria mwaka rĩa kinya, no tũkamwĩra nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe rĩa thigũkũ. Rĩu thigũkũ nĩ ciagĩthira, rĩu andũ magĩcoke wĩra, arĩa marathoma magĩthiĩ mathome piũ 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 piũ, arĩa me jua kali mathiĩ jua kali, Ngai amarathimĩre kũu, arĩa marĩmaga Ngai amarathimĩre kũrĩma-inĩ kũu, arĩa me biacara-inĩ rathimwo biacara-inĩ, arĩa mahunjagia nao mahunjie piũ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩũke. Amen. Tungate Ngai nake Ngai atũrathime, na ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũmũtungata na nĩ tũkũmwĩrĩra. Andũ a St. Peters, tondũ niĩ ndinacenjio na ndireciria he mũndũ ũgũcenjio, no gũkĩra andũ maracenjirio. Rĩu ithuĩ twĩna ũtugi mwerũ, we have fresh anointing ya kũmũtungata mweri ũyũ. Mũgũtuona mĩciĩ yanyu, mawĩra-inĩ manyu, twagũkorwo ũkĩrĩma, twagũkũrathimĩra hau ũreka atĩa, twagũkora kwa ngũrũwe, tũriumaga tũgũkũhoera ũrĩa hau ũrathimwo na ũhiũ waku wĩke atĩa. Nĩ tũkũmũtungata mwaka ũyũ, Ngai atũhe hinya na atũtongorie mwaka wa 2025. Ũndũ wa kerĩ, ithuothe nĩ tũĩ o thutha wa mĩaka ĩrĩ nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga synod. Synod nĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kanitha kĩa diocese, na rĩu synod ĩgĩũka andũ mambaga makagĩa na ithurano, na koguo diocese itũ ya Mount Kenya South rĩu nĩ tũgũkorwo na ithurano, tondũ ithurano cia mũico mũngĩririkana nĩ ndĩ mũgeni mũno arĩ 2023, na ithuĩ rĩu mĩaka ĩrĩ ndĩagĩthira, koguo nĩ ngũmũtũma mahoya mũhoere ũhoro ũcio wa ithurano mũno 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 mũno. Na niĩ kanitha nyonaga atĩrĩrĩ, tigana no harĩa kanitha ugĩte gũthurano ĩ, nyonaga ithuothe twĩ ndungata, kana tiguo? Kanitha ndĩrĩ nĩ gũtungata, no rĩu no nginya twathĩke, no nginya tũkĩgĩa na exercise ĩyo. Koguo tũhoere ũhoro ũcio wa ithurano na twĩharĩrie mũno. Na Sunday ithuĩ na athuri a kanitha akwa nĩ tũraugire nĩ tũkarĩkia service mbere hanini o twaranĩrie na inyuĩ, nĩgetha mũtwĩre rĩrĩ, harĩa twĩkĩte wega mũtwĩre nĩ twĩkĩte wega, na harĩa tũtekĩte wega, tondũ ithuĩ tũtiga tũtigane na maũndũ ma tene, mũgatwĩra nĩgetha mwaka ũyũ wa 2025 tũthondeke. Koguo Sunday ithuothe tũgaikara haha na athuri a kanitha, nĩgetha rĩu akristiano, tondũ kanitha ũyũ nĩ witũ ithuothe, mũtwĩre haha nĩ tũkwenda mũthondeke, haha mũtungatĩri nĩ ũtũtwaraga ihenya mũno, haha nĩ ũtũkũmaga, haha mũtungatĩri gĩathĩ tũtiraigania. Rĩu mũgatwĩra maũndũ ta mau, tondũ kanitha ũyũ nĩ wanyu, ĩtiguo, you are the church. Na nĩgetha mwaka wa 2025 tũthiĩ twĩ ngwatanĩro, twauga nĩ gwaka, ũguo twĩragwo nĩ chairman, tũgaka ithuothe. Koguo Sunday mũgoka mwĩharĩirie, na mũndũ ndakanagĩe na thĩna kũria kĩũria, kũria mũtungatĩri, kũria athuri a kanitha. Tũrenda o mũtwĩre harĩa twĩkĩte wega nĩ twĩkĩte wega, harĩa mũrenda tũthondeke, na nĩgetha kanitha wa St. Peters tũthiĩ na mbere twĩ ngwatanĩro na maũndũ marĩa me mbere itũ tũhote kũmeka wega. Koguo tũhoere ũhoro ũcio wa ithurano mũno na gũkĩharĩria, na Sunday nĩ tũgatarĩria maũndũ mau mangĩ mau mwendaga kũmenya ũrĩa mathiaga. Sunday tũgakorwo na ihinda inene mũno rĩa gũtarĩria. Ngai amũrathime na mũgĩe na thaa inyanya njega na mwaka mwega, na Ngai atũrathimĩre mwaka ũyũ wa 2025. Amen. Ka Joyce nĩkĩ mwahorera ũguo? Rũgamai. Nĩekũrĩ
dogoria mwathani na niene